Nĩ mũingĩ wa Kĩanjoya kaunti-inĩ ya Naikuru ũkĩgeria gũthikũria nduthũki iria igathĩkĩtwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa gwaka barabara ya Elementaita gũthiĩ Mau Narok. Ta ũrĩa mũingĩ ũratarĩria, nĩ maragĩte na ũiguano gatagatĩ kao na mwene kandarathi wa gũkunĩka kwara ĩno thutha wayo kwenjwo nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino, na thutha ũcio mwene kandarathi ekinyia gũkũ na kwambĩrĩria kwenja marima ma gũthika nduthũki cia kwambũra mahiga. Marenda kũrehe gũtuthũkia handũ haha na hatuthũka nyũmba citũ ciothe nĩ ciathira, ona haha harĩ mwana ũngĩkuĩra ho, ona atumia aingĩ ta niĩ ndĩ wa 75 years, ona no korwo ngaigua nyamũ ĩyo mũngore thimĩkĩire nyũmba. No ona kũhana oro ũguo, arĩa marutaga wĩra kware-inĩ ĩno marokire kũingatwo, gũkũ aikari makiuga gũthikwo kwa nduthũki ici makĩria hakuhĩ na mĩciĩ yao nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Nĩ mambĩte kwehera na makehera biũ na magatuĩka matikũhũra. No rĩu rĩrĩa tũraikarire, ũrĩa tũtanamenya, nĩ tũreragwo nĩ administration atĩ nĩ marekĩte mũcemanio nao. No kuma hĩndĩ ĩyo meka mũcemanio, nĩguo maranjirie gũka kwenja rĩngĩ. Kwoguo tũtinamenya nĩ atĩa harathiĩ, tondũ administration nĩ moĩ aya magĩũka kwenja. Lucy Wanjikũ ũmwe wa aikari gũkũ nĩageretie gũkinyia mateta maya kũrĩ rũhonge rwa NEMA ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩa kweheria mwene kandarathi ũyũ. Tũngĩthamio haha nĩ baruti, tani ndirĩ gwa gũtwara ciana ici ciakwa, no ndigwo ngũciroria nakũ, na kũrĩa ndatũrĩte nĩ kũheo ndahetwo gwa gũikara. Ngai akĩndeithia ngĩgĩa gaburoti gaka rĩu haha njikarĩte, hakuhĩ na baruti cirerwo. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ tondũ nĩ tũgũtigĩrwo irima inene haha. Tũkamũthaitha andũ a wendi mwega mũtũteithie o ũrĩa mũngĩhota nĩgetha mbaruti itigatuĩke cia gũtũthĩnia haha tũikaraga. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno na kweheria mwene kandarathi ũyũ na kuga matingĩthama na kũhe mwene kandarathi mweke wa gũthiĩ na mbere na mwako ũcio angĩkorwo egũkorwo akĩhũthĩra nduthũki kwenja mahiga. Ta rĩu mũciĩ ũyũ wĩ haha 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 hakuhĩ ta mita ndiũĩ cigana, ndiũĩ kana nĩ ũgakorwo wĩho. Mũciĩ mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa aya marenja maroigire mũciĩ ũrĩa ũgaitĩkanga wothe gũkũ gũkũ thĩiniĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ na tha na ithuĩ, rĩu no tũrĩire thirikari yũke ĩtũteithie. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Maina.